Harĩ rĩtwa njĩtagwo Kaka James Mwangi, na haha twĩ kambuni-inĩ ĩtagwo Kaka Paints Products. Ngoretwo wĩra-inĩ wa mĩako nĩ gũkoretwo na thĩna mũno. Rangi no wonire rangi wa cream kana white kana blue. Rĩu nĩ ndageragia kũrora tondũ mĩako yakwa no nginya ĩkorwo ĩ tofauti na finishing nĩyo mwako. Nĩ ndageragia gwĩciria nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mwako wakwa ũkorwo ũkĩrũgama ũkĩringithanio na mĩako ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu ngĩciria ũhoro wa rangi, na ndaririkana lesson ciakwa cia art and craft. Ngĩmenya marangi maya matukanagio magathiĩ macenjetie. Koguo ngĩambĩrĩria gwĩciria ũhoro ũcio. Na Ngai nĩahete ũgĩ na kĩheo. Ti cukuru ndathire ya gũthomera gũthondeka rangi. No marangi maya twathimirwo nĩ andũ a KEBS nĩ makoretwo magĩkinya ikĩro iria ciagĩrĩire. Rangi ũyũ nĩ tofauti mũno na marĩa mangĩ mothe, tondũ ũyũ tũraũthondeka na technology ĩtarĩ ĩronekana mũno. Nĩ rangi ũtukũ nĩ ũkoragwo ũkĩaka naguo mwenyewe. Ũngĩrora akristo arĩa aingĩ tũkoragwo nao rũthario, he handũ hakinyaga rũthario rũkambĩrĩria gwakana gwa kwagia nduma. Nĩyo technology o ĩyo, no rĩu tondũ yarĩ ya ciũma tũrageria kũmĩrehe rangi-inĩ. Ngĩaga kũmũbundithia tondũ gĩkĩ nĩ kĩheo ndĩnakĩo, ti cukuru thiĩte ya gũthondeka. Koguo ona anake na andũ, mũndũ ũngĩenda kũingĩra wonjoria-inĩ ona wa rangi, tondũ itingininanira, no nginya tũgateithania mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ekũrĩha tondũ agĩũka gũthondeka rangi nĩ tũkũbatara raw materials cia gũthondeka rangi nĩguo we akĩmenye. Tũtikũhũthĩra citũ, tũkũhũthĩra ciake. Koguo tũtiramũrĩhia nĩ agũre raw materials nginya hĩndĩ ĩrĩa ekũmenya gũthondeka rangi.